Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karaine gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagatĩ nĩkuo mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akoretwo agĩtwarithia na mbere mũbango wa kũgacĩrithia thukuru ũyũ na njĩra ya kũũhe ũthiũ mwerũ na kũnina mĩtangĩko ĩrĩa arutwo aya maratũnganaga nayo. Tũkorwo na ciana citũ nĩ ikĩthambia irathi itigakorwo igĩstruggle ta Red Oak side ĩno. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa mabati no tuge ta rĩu rĩrĩa kwĩna riũa rĩingĩ. Mabati maya nĩ ũndũ mekĩrirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ primary. Mabati maya no mathiĩte makĩerũndaga, koguo ciana citũ no igatuĩka nĩ iravinyĩrĩrĩka. Kũringana na Gĩtarĩ, mabati marĩa magitĩte irathi makoretwo makĩingĩria maĩ ma mbura na arutwo gũikara kũndũ kũrĩ na heho, ũndũ ũrĩa ũracokia thĩ gĩkĩro kĩa mathomo. Cukuru citũ tũgũcicenjia tũkũre mabati marĩa mena marima arĩa mavakĩtwo rangi, twĩkĩre mabati merũ ma box profile, na thukuru ĩno nĩyo ya Karaine nĩyo tũrambĩrĩria nayo yothe kuma varĩa yambĩrĩria kinya varĩa mũico nĩ tũkũmĩcenjia mabati na twĩkĩre ma box profile. Gĩtarĩ augĩte rĩu nĩ marutĩte mabati marĩa makũrũ mambĩrĩirie kũgathĩka merũ thĩ gwĩkĩrwo tiles na irathi cihakwo rangi, ũndũ ũrĩa ũkũhe thukuru ũyũ wa Karaine ũthiũ mwerũ. Konekana rangi na mburaci tũkĩvaka mabati makũrũ ma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ primary mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Mabati marĩa mavako rangi maracoka makaurĩrwo, mangĩ makĩvako rangi makambĩrĩria kũgĩa marima nĩ gwĩkĩra mabati merũ ma box. Mũnini wa mũrutani mũnene Nancy Njerũ augĩte hau kabere mabuku ma arutwo marathũkangĩgio nĩ mbura hamwe na kũguma, no rĩu maũndũ nĩ megũcenjia. Irathi ciana nĩ irihotaga kũthambia wega ina tiles, ona kũrĩa irathire irauraga nĩ ũndũ wa mabati marĩa maratũrĩkĩte, rĩu ciana nĩ igũkorwo i handle comfortable, tondũ nĩ mũramenya rĩmwe area ĩno ya Karaine especially second term nĩ kũgĩaga heho mũno na ciana igakorwo igĩkũnja kĩrathi-inĩ kĩraura, koguo renovation ĩno nĩ kũmateithia mũno. Ona ũhoro wa kabro, ciana nĩ igũkorwo na environment njega ya kũthakĩra ona ikĩthiĩra kũu. Aciari nĩ matũgĩrĩtie wabici ya mũmbunge Gĩtarĩ kumana na mũbango wake wa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo Kirinyaga ya Gatagatĩ. Tukamũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa ciana citũ, tondũ ciana citũ nĩ cireikaraga ona cikĩinũkaga ihana ndoro, no rĩu nĩ tũinũkaga njega. Ha mathomo rĩ, mathomo nĩ megũcenjia tondũ mwana ũyũ angĩkorwo aikarĩte handũ hega arĩ kĩrathi-inĩ nĩ egũkorwo atena ũndũ ũramũthumbũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karaine kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.